Gweterera ti kũinaina na onjoria a Kibuye nĩ mataũkĩirwo ũũ wega kuona wetereri wao wa mĩaka ĩrĩ ũgĩciara maciaro. Sani wakonyo tuoch. Gũkũ nĩ thoko-inĩ njerũ ya Kibuye ĩrĩa ĩkoretwo ĩ hinge waki wayo ũgĩthiĩ na mbere. Thutha wa waki wa itĩna rĩa mbere kũrĩka, onjoria nĩ mahingũrĩirwo na makagaĩrwo ciarĩro ciao, ũndũ ũrĩa ũrurumũrĩte gĩkeno ngoro-inĩ ciao kuona mĩtangĩko yao nĩ yakinya mũthia. Hapa Kibuye tuko kwa barabara, watu wengi wanafikia hapa kwa barabara. Huko kulikuwa chini sana tena mbali, kwa hivyo hapa sasa ni vizuri tena ni rahisi kufikia, wateja watatufikia kwa haraka. Mbere-inĩ onjoria aya marendagĩria indo ciao kĩharo-inĩ kĩa Moi kũrĩa maugĩte nĩ mararaihĩrĩria agũri makaga rĩera rĩega rĩa wonjoria ũndũ ũrĩa rĩu nĩ mũgarũ kuona thoko njerũ nĩ ĩkuhĩrĩirie taũni ĩrĩ na matawa na nĩ nene ũndũ ĩrakua onjoria aingĩ. Napiga asante sana kwa serikali ya kaunti vile wametuwezesha kurudi hapa tena. Ũgai wa cienderio no ũrathiĩ na mbere rĩrĩ gũtanyĩtwo waki wa itĩna rĩa kerĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrugũrio matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nakĩo kĩharo kĩa Moi kũrĩa marendagĩria gĩgakanyĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.